Thai thathia Ngai thai. Thai thathia Ngai thai. Twetana kuri we Ngai tha na roho na Jesu mukuri witu tukiuga ni wega ni tondu wa kanya gaka watuhe rucini rwa umuthi. Tuga twina ngatho itari na githimi Mwathani ni tondu ngatho tu nocio tungikuhe muriithi mwega ni wega ni tondu wa maundu maria utwikiire. No atuhe muthenya ungi wa kirathimo Mwathani. No aturingaringa omweri itari yake awa ithe witu hamwe na aria twitanitio nao ni twacokia ngatho. Ni tondu no tugiteire utuku wothe wa nduma. Ona aria mekuraihu na guku Mwathani no yo magiteire no kamamenyera ni twagutia. Ritwa riaku rirokineneha. Twaguthaitha witikire gututongoria muthenya umwe watuhe Mwathani mbere twahera ni tondu amekana mahitia muriithi mwega. Tugiuga tutirehia twagwita wa maheni awa ithe witu. Witikira guturekera ni tondu amare twikite tugakwihia awa ithe witu ni tondu thakame ya Murungu Jesu Kristo ina hinya wa gwika uguo. Ni twaria kirathimo kia umuthi. Twaguthaitha witikire kurathima ira amoko maitu Mwathani. Awa ithe witu ngiona uru wothe muriithi mwega utuhithe na utume twagirwo ni mahinda. Wothe uratwamukira umuthi itikira gututungia munyaka no reke kirathimo giaku giikare hamwe na ithuĩ aria matongoragia niwe gutirire mari mahoteka na nikio ni twahoya tha ciaku na nigetha utware na ithuĩ muthenya wa umuthi wiki ino yothe ona matuko maya matigarite ma mwaka uyu witikire tuinikiririo ro thayo na no tugutiana tunanihe ritwa riaku thiini wa Kristo tutukithe Ngai thai thai thathia Ngai thai thai thathia Ngai thai. Oya tugagicokia ngatho kwinyene ngwiraga ucio tu utakinyirikaga na mahaki. Imagine imagine koro Mwathani mayao ni ahakagwo ni mundu taru tha ici aria megwatire thitere yao mangire kumuhaka nigetha tweherio kuo githe ndurakimenya kuri andu maikaraga gutari kwao tatukite kuhoya wikaro ithui ni kama sisi tulikuja hapa kupewa makao it is like wakona right kuliko sisi wengine. Imagine acio koro ni mathiaga kiama-ine kia Mwathani maraikara haria athuri 24 maikaraga mangimwiraga atia tigara kihumo Mwathani twarora kihumo uguo ri kihumo twamuroro uguo Mwathani ri ega ni umwendete muno bagithita Saitani hindi ria thire gucinirira mundu gwetwo Ayubu ndikanaga ngaro thire wakirikaniro tikarugano ni kirikaniro kiugaga ati Saitani aithi akira Mwathani mundu uyu ni tondu wa maundu maria gwikagira nikirotare bahare ungimuhereria ungimuhutia ungimutuya no kuriganirwo niwe kaimara kuna ndu mangigo mahano ona thaici kuri ndu makoo mahano uguo by the way ona matari kiama-ine kia Mwathani mataikaraga thiini wa sako-ine ya Mwathani ya gutua macira no metwaraga ni Mwathani ndirona mundu angiehererio kinari maundu make mangi mucahani ni wariganirwo niwe mundu uyu ri ungiakuria mbura gwake ri ikore ndu makoragwo mahana uguo mbere ya Mwathani mathiaga gutucuka mathiaga kugeria kuoya kiria wina ndu actually gutiri kindu kiuru he mundu ndu ha gutukania na cia kigo na cia kihunjio Mwathani riu ningi ni mugutumangwa ndikugwa nikuruga moro uguo he mundu ugete mundu guthuire no taki mundu guthuire no taborogi igore kaigua akirwa gukorwo ndio hangi kuri mundu generally uguthuira piu gucuthagirirwo gwa kona mwina mukagwa mutiagiriire kona no ai mukagwo akora ciana cia gukona cituike witagwa atia no asi adopt otigwo guo aruro gwa kona haria wikaraga karigura onire atia handu ta hau mbeca ci warutire ku na nikio tharia Mwathani ikire wataka unako au ndikiriganirwo Ngai wakwa ndeithagia kumenya ratakwa ndeithagia kumenya aria mahana nderira yani aria mahana nderira baguthekagira gutigira gwita nderira iguthekagia cikona uria gituri ukona Ngai mundu yakwendete Saitani Jetago maina kehumo musera wa mbare ya mutaemere Mwathani ndo mwangina ke maina ne yawa kumoro kure account ya itanga account ya Murang'a ndokana nigetha tukorwo tugigitirithania nawe kuma ruciegera thina cera ndrona ina ndeka ithano nginya rigukira igikorwo ikigera thaa inya ndina maundu maingi muno makeria maria mari thiini wa magatheti ne maito
ona maria tugukorwo tukiarira thiini wa ndereti iria tukire nacio ndereti cieri cigukorwo ciegemainie na maundu magi uteti ngwende na gitio witikire tu utekuhinyiririo kunjariria kwitukira thiini wa Facebook ni Kameme TV Kenya kuria kwa X ni @Kameme TV Kenya thiini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo na tugakwaraniria ni kwenda na tugugitua cira na tukoiga ninge neno ruto tina kwiro kana ore kahiyo gathinje ino korona ndithembe no tutiethinja ng'ondu tuguthinja nguku ni tondu ageni matikuinoka muno njariria unjire kuria ukiri na unjire uranyamukira ukihana atia ngwiraga ni nyenda kung'etia kuria ndigakiuge twi thiini wa Facebook ngekora itakiri kuo na nigetha ndekora itari kuo njire mundu gwitwo Zakaria you do the necessary ndikuo muno makiria by the way kuria thiini wa Facebook twikuo guo no ike muhwa waku hau ni gukorwo gigutabura undu othe wina guo kiugo giothe gukorwo wina kiurio giothe gukorwo wina kio ndirona thaa ici ni ndeto yegemainie na uria bururi uranyorothwo irariririo kuri na minister not the minister wa kigina wa muingi no amya hena wa thirikari na wa muingi minister wa kigina wa muingi ni aretanire muthenya wa ira gwitwo muheshimiwa Ndindi Nyoro ecio ni mwa muingi ni tondu gukoretwo akiuria andu atiriri maundu murona magithia ati nyue jesi thaisi aroriria thirikari atiriri ni atia wikite na bilioni 4 trilioni 4 ini trilioni 4 iria mukombete kuma hende moigiria thirikari-ini hindi ona keruto aratumakia na kwitira atiriri niguiga kigina kia trilioni 5 keheri-ini kigina kiria gikuinainia thi yake thi kwa sati Kenya kigina kiria gikuinainia na gitume bururi wa Kenya ukinye nginya mabũrũri maria matongu muno ta Singapore trilioni cigana 5 na kende iria kamwita mwena uyu ngia kamwira tiri munene ona itagukwanirira ri trilioni 4 irio kombete so far kuma hindi waingiria giti ni ukombete trilioni ikubakiria mainyari ni atia wikite nacio ni tuciguite nitokwaria ndeto icio nitotwira muthathauri wa maundu megie mbeca thiini wa studio mundu uria wathomire mathabu akirwo riu inuka ugatarage mbeca kijana mwalimu ndatara thiini wa studio citu nitogwa tukiaria ndeto yo ndona nitamburugite muno ngabakiria thiini wa gatheti ya Paper Daily nitukorwo tukiurania ndeto icio uria igitarie kuringana na iria na uria minister wa kigina wa muingi ndauga wa muingi tondu kwina thirikari aramakirie nginya badi arera badi ma ikiri badi arauga hindi ile tugwitwo hindi ngetwo gikaro kia mbungeri ugoka tiga kunyanirira mitambo-ini ugoka unjuririe ciuria hau badi yanga ikire muraria kureni kire munakuranga kitu githwari kia rekende mutambura inyuĩ me mitambo-ini thengio muno makire no ici no tukorwo no nginya tukorwo tugiciaria igiri tukorwo tukiaria muthenya wa umuthi ni ciegemainie na uteti makanitha-ini ni tondu riu twithe wa miaka iri tuthie thiini wa githurano gia 2027 ni turona ngero iria twagerirwo kana twageranire mwaka wa 2022 ni hakuhi gukorwo igicokerwo ni tondu riu kanitha tutirathie guthoma turathie kurogota andu mathie magathukume na nigetha uke ni ngukunengereria ngiri ni twathie kanitha-ini muna ni ngukunengereria 5 ndukaino koro uguo koguo tutirathie kumatha kiugo no thio wa mwathani thiku ici andu maraikara na thimu ciao cioni nigetha maigue kuria ateti maramera kigongona kirathio na niko kuragitiria uguo niguo maundu maikarite Kiambu nikuo gukuite mburi tatha gwakija no mwarimu o njiraga guku kwao ona nikio ngagwi kundu gwitagwo Kanduma there is Kanduma in Kiambu and I do kana Kiambu yothe iritwo Kanduma but there's a big problem makanitha you know mimi by then mtu wa church pale mbele mimi ni yule msee mwenye hawezi ongea mabaya ya kanisa kwa sababu gani niko pale mbele lakini sasa vile ule mwendo mnaotupeleka naguo kiuno githwari by the way tigo theke ndoni andu bakiuganiria kanitha-ini Kiambu ni tondu wa iturwa ndikio ahunjia ria tia muraugire ndika muraugire baba murekeria muraria maundu kanitha wa IPCA my friends mundu gwitwo ciamani gicu ni murata kwa muno muthuri ucio ona wa ng'ombe bishop tiamera I don't know hapo mtatupeleka na Riang
ngwĩciria nĩguo kwĩragwo mũtũmenyirie kũrathi tondũ rĩu rĩ by the way exactly eke itũra nĩ ciũria eke itũra nĩ sometimes rĩ tuyaga wĩciragia ũhoro wĩgiĩ nda yaku peke yake tondũ na arĩa matongete magatongororoka rĩ kaĩ mathiĩte kũgithio tĩrio nao gũkũ nĩ sawa nĩ mathiaga kũrĩa megũthiĩ no nĩ atĩ gĩtanda makomaga kĩmwe ngari matwarithagia ĩmwe na mena 8 mũgũnda na mena wa ĩka cigana ũna makomaga gatanda gatangĩigana nginya mita kĩrĩa ĩtawata gatanda ge thĩinĩ wa nyũmba ĩtakĩtwo nginya ikakuota koguo rĩ why mbona uhetithia watu wengine ndio wewe ukule kwani wewe ndio uko na tubu peke yako na kwa sababu Yesu anakuja utaenda naso sida unakura yedi na thina tamakadie na uru na mundu ni ona ndagĩoka horeire muno ona ni uranyona ndimuhoreru to muthi no githe togio tukiurania ciuria lazima tuulizane maswali kwa sababu tusipoulizana maswali mambo itakuwa namna gani muraya muhunjia ni uyu ekuria mwena wa Nairobi na ni ndiriragiria kuona muraya muhunjia ni tondu ritwa ri muraya ni ndiriragiria kuona kana ni akoragwo ari muraya kuringana na ritwa rĩake kana ndi kurora Facebook ini nyone kana whether you are that toro tondu wetwo muhunjia muraya Susan Kuria ekuria Ruiru Damu aranjira mitambo-ini muno makiria Kamau Musanengu arajira pamoja sana hapa Gatundu South. Nake Philip Kamawazima arajira Zimmerman one can stage ya nduthi ni maratwa mukiro wega. Peter Waboi arajira Maina jarahurira Peter Bubo kana nindo B fufo tondu riu tugaga tiriri fafa ni B na B na tondu gitire M na B ba ni fa na yo anyandikira B na U na B nao ni fufo. I think so if I'm not correct just tell me. No akoito fita fufo gwĩcia nĩguo niyo korwo ndiahitia na we MCA wako MCA wa Ruchwoda Kandara no arahurwo nĩ mũndũ gwĩtwo Peter Waboi. Philip Kamawazima geithe Kamaina Kĩhumo turamwirorera kumoro haha Zimmerman one can stage ya nduthi nake mũndũ gwĩtwo Elijah Gĩthua Munyugi arajira atiriri ni aratwamukira kũrĩa Pundamilia Makuyu Murang'a. Pundamilia Makuyu Murang'a na ndiũ kana nĩ funda kwagĩire nyingĩ mwena ũcio kana nĩ atĩa gũthiaga we mũndũ ũyũ tondũ gwagĩtirwo Pundamilia nĩkĩ Pundamilia. Okay, ndena atobe tuthi mwena ũrĩa ũngĩ wa studio gwĩ kijana wa mwalimu na nigetha maundu maria ndakorwo ngikuhutiria tukorwo tugikimatambũrũkĩria mwena ũcio ni tondu ndakwira ni tukwaria ciĩgiĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ thirikari wa tiririoni 5 thĩinĩ wa kĩgĩna kĩrĩa maraugire kana president arakorirwo akiuga nĩ mekũiga keheri-inĩ na ikereka rĩrĩ rĩa mbere tondu mũthĩ ndakwira nĩ ũteti mpaka saa 4 za asubuhi sindio za meraho saa 4 bado ni asubuhi meraho ngwĩciambagĩrĩria harĩa tũkĩaraha nĩguo rĩu reke nyambe tũkĩrathe rĩera na nigetha when we done with the wrathing of rĩera njoke mwena ũyũ ũngĩ wa studio na nigetha tunanĩre Njũgũna na kijana wa mwalimu na nigetha tukorwo tũgĩkĩũrania merĩ matatũ na andũ arĩa marathiĩ nja wa bũrũri kũmatha wĩra. By the way, inyuĩ mũratwarwo kũrĩa mwena wa Russia reke ngwĩre inamĩrĩra tuone rũciũ tiga gũthiĩ kũneo mũcinga na nginya gũkũ kahiũ ngĩona mũndũ anyitĩte kamindo ndũngĩrũgama uthie kũrĩa Russia ũkanengererio macini mĩcinga nginya borithi cia gũkũ Kenya itoĩ kũhũthĩra. Ĩĩ nĩ ũrĩa nĩ agĩkĩro kĩa igũrũ atĩ mũthi mũkaramũrani mũgathi mũkaigwo mũhari-inĩ wa mbere harĩa mwĩtuĩte atĩ borithi cia kũrĩa gwitũ iria yatwarĩtwo Haiti. Nĩ ndĩramenya mathĩna no moko me maingĩ no nĩ atĩrĩrĩ thĩna ndũngĩthirwo wĩ mũkuo kaba wĩ muoyo nigetha wĩ muoyo tũkagariũra na mathĩna maya tũkorania atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũgwĩka no atoro kũrĩa rungu watiga ciana na mutumia gũkũ magĩka atĩa magĩtaho ta ũrĩa mutumia ũrĩa wathire nginya kwĩ ndungata ya Ngai etagwo Elisha akĩmwĩra reke ngĩkwĩra we master master no na mũthee wakwa I mean mũthuri wakwa githĩ mũtirarĩra ake gũkũ tungata-inĩ mana ndigĩire thire na nĩarakuire ciana ciakwa nĩ gũtahwo iratahwo rĩu ũrathiĩ kũrĩa mwena wa Russia ũkanengerwo mũcinga wĩra akũra ciana ũkombo-inĩ ũgekora waigwo mũhari-inĩ wa mbere ũgatuthũrwo thĩna ũtagĩtũraga na nĩ umagwo andũ aitũ ona tikaba ũgĩthiĩ rĩu
mwena ũngĩ ndinauga mũtikaumagara nĩ tondũ tathiaga no nyina ũrigaga wegai no tiga gũthiĩ kuona ũrugi wa mĩcinga ũrugi wa mĩcinga nĩ ũrari gatorere ndĩgetigĩrĩte ndigũkũhete njuga kau no gagĩtwa mũndũ andũgamie ngoro aya angĩ ndĩmeraga bado okay twambe tũrathe rĩera nĩ ngũcokereria na kijana wa mwalimu. Nĩndagĩcokereria ndĩ wothe toguo kũnyona wega na ndinoka ndĩkĩre nyiki nĩ tondũ nĩngũkũhete kĩrĩko na ngwĩraga kĩrĩko nĩ thirĩ na bata wa thirĩ nĩ kũrĩha na tondũ nĩtũkũrĩkanĩire atĩ nĩtũgũcokereria na kijana wa mwalimu arĩ thĩinĩ wa studio citũ na nĩwe tũgũkorwo tũgĩtirithania nake kama kawa na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya gũkũ rĩ ĩretwo Garutonomics ĩhoro ya economics na tondũ we nĩkĩo athomire nginya akiuga ndekwenda kũnyita coka rĩngĩ thutha wa kuona mathabu marĩa athomire ũmũthĩ rĩo tũramarutithia wĩra. Karibu sana. Asante sana. Gĩkira no kwega. Gĩkira no kwega. Gũtirĩ na ũru ndaigua nĩ ũraririkana nĩ ndaremirwo nĩ coka nĩ ndaregire. Waregire kũrega waregire. My dad aigua ndiratuĩka mwarimũ wa primary. Akarigwo nĩkĩ kũrathi. Endaga kũndua mwarimũ.
by force by fire. Iragura By fire by force. Na akijoera nginya kiria admission. Kenya Science Teachers College. Haya. Riu ndari thomithagia science na mathabu. Afanyu niendete uhoro wa uthomithia no riu nani ngiona atiriri I don't think I want to be a primary school teacher or a secondary school teacher. Riu no ngithomithitie college no ngicoka ndatara mathabu ndona mbeca iria iroima ho ngiona citiranjigana nikio wekire mathabu riu ngithie wira riu wa gukiandikwo ngikiambiriria maundu he muthuri nake wonete uguo onire nake amwekete indo imwe cia mathabu ona ni ine rwimbo akiuga korwo ni mathabu we agirwo ni wendo ni wendo wendo ukimuthumbura ukimucagacia etagwo George Wanjaru akore gwitu George Wanjaru ndiramurika ari mwarimu by the way no ni tondu uria Kari Francis hari uguo wendo naguo ukimuchanganya ndo ramurigire nginya korwo ni mathabu ba ningia otire do wega wa mathabu kihumo ri it is very simple ni mari formula daru he maria tweka from the known to the unknown ukerwo find value riu wigaga iria known ugaciga mwena umwe ugekira equal sign iria unknown ugaciga mwena ungi ugaisolve mundu no menye mathabu mugima mundu wanjorete ni ukumenya gutire thao tangika mathabu by the way he muiritu ndona urekire KCSE na miaka 32 na thaa ici ni nurse at 36 basi no muthome mathabu mundu ni aguthoma kuo no ucoke cukuru gutire thao tanginyita especially umenyete riu value ya kiria uracari no tene tugithi cukuru tweciragia turatwarwo nigetha tutigathake thai cio mundu ni amenyete kwanza thai uriga oka ukomu koroni tweritwo mundu ni akagia indo ri kuri andu mangire na A+ guku kuri andu mangire na nyingi tukiamukire ngeithi kuma gikira na twambe tugeithie mutwiroreri tumwire mwaka ucio ni uthiete uri ugithiete we ni uyi waku uri uthiete na Ngai ni atukinyiria ona muri ni athiete wega tondu ina health ni kindu kia goro mu ni uthiete wega na magitu makiamukire ngeithi citu uria we YouTube live uria we Facebook live kuria X mitandao yothe uria we TV ne yake na uria we kuria diaspora othe mamukire ngeithi no kiamukire cia wanyoika waku kuria Rungai na Ikuru riu atwirire ndararugama Kakamega na kwenda Nakuru ndaka Nakuru na akiuga ni DCP all the way koguo ni wega korwo no tugicenjie kura no tumuvotire na kama wa Texas kinyozi haria 87 mena wa irimu ni makugeithia na mbuthia wa taxi akirio haria Zambezi pale Zambo yes thank you ni twamugeithia na ari othe matwiruragira niguo ina mwanake uturari na kenathimo ora jera atiriri ni moya ureke ngwire kwaso tutambite kuhoya ni ndingiuma wetagwo Alex wa Water Leaders ni andu aria magituburaga mai turagirwo ni andu anene you know these are really aitori matiga maundu maingi mao nona mundu wothe utigite maundu make agatwirorera kana agekira thauti nene nigetha akihariria ni watu wa maana sana exactly koguo na ni matohea encouragement by the way ni majikagia kuona kio taru ona ndagicoka Facebook Kalis Papa ndakugeithia ekuria karati na ngando ruthu karania kuria kama gatingaini muso ngate the chairman ekuria Jeton fully present with no apology arago cio ndirahoya apology John Dirango alwe tukomamuja sana from forever Nyandarua County okay tikire gatheti ni tondu na kwina maundu maingi muno makiria na icio mutheri tugutenderia kwa size cia minister wa muingiri wa kigina damu ya kwina minister finance minister ni MP wa kukuria gicagi my MP na nigetha andu manyite rimwe ni twakiuga the people's president na kwina president hewe hetithirio haria Uhuru Park mwaka wa 2017 akiuga we ni people's president na ni tware na president na ni athumbura andu weta Uhuru Kenyatta ni amathumbura ira we you are not busy ira we you are not busy na ndarakoragwo na gite by the way elective tondu presidency ndari aingira na gutire tarari ya thirikari kuma riri riga prime minister ri ndoire riu gite kingi riu aturite no aturite ni mandana thurwo no we thirikari na witikia ari people's president irathikirwo ta
Yeah, the people's president. Riu nake Ndindi Nyoro niwe turamini haha nigetha mutwerere ndakae kuhingirika. MP wa Kiharu Ndindi Nyoro. Mubunge wa Maina wa Kihumo. Niwe uretwo the people's finance minister. Na finance minister wa the public. Yes. Tondu ni aratwira handu haha mutiatwaro. Na nginya John Badi aramuthirite ni macemania handu ona akorwo ni media-ini. Ti media-ini Badi ni aragire media-ini. Araugire mathie bunge. Araugire bunge tondu amenye media-ini. Tondu ni amenya kuria ri bunge no mamuime nginya kanya ga kuria ciuria. Na no ma control debate. Kana mamitware na direction iria meritwo. Ningi bunge ni twerirwo ni Ruto president ati ni metagia mbeca ni getha guthii uria guguthii na niwe waugire na riu menya uria nginya akiuga we mwenyewe ni etitio mbeca uguo abunge ni kuhakwo mahakagwo ni getha mathi direction fura Badi dete uguo Badi ni oke haha riu ndimuhe kanya njuki muhungairwa akuje na yeye hapa we ukorwo wi moderate haha gatagati Ndindi ikare ha kana nie hinji kare gatagati we uikare gatagati ni ma minister meri ni getha matikae ku ni ma minister meri he umwe wa public na he umwe wa thirikari ni getha riu matutaririe uria marauga ni tugwika ati kethambe twambirie riu reke tuthii he minister ucio wa kiria wa public sawa ndio tuiria ratwira tukiri gatheti-inĩ citũ ĩmwe kwa ĩmwe no reke na gĩtĩo twambĩrĩrie na ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba ĩmwe ndeto iria karoria nĩ atĩrĩrĩ 3 years later the jobs crisis hit a wall na tukakĩrwo atĩ Ruto nĩ akorirwo akĩĩranĩra atĩ nĩ akorwo agĩfix youth unemployment through jobs ICT hubs and state-backed opportunities no tukĩrwo arĩkia kuoya gĩturwa rĩ atigĩtie andũ aingĩ matarĩ na mawĩra na Hustler Fund ĩrerwo nĩ as little more than a token gesture. Rĩu rĩ mũthuri ũyũ ngona oete mahiga tata babati hanini Diamond nĩgetha mwĩrũrĩrio nĩ ihiga rĩu wega. Simon we director wakwa nĩ kĩrĩa no mamu wa Simon. Okay. Baba wa Simon nake na timu yake yothe. Nĩ mageithĩke. Mechonjo riu ri ucio muthuri augire ni akwenda kuheana wira ni president na ni muthuri tugakiwe ndamwagira gitio to ni muthuri na ri president githitiguo niguo ni athurite nini riu ri augire ni akuhe andu mawira na kiuga ati aingira oguo he kindu agukorwo akidili na kio kiretwo unemployment tiriro miaka 3 thutha muthethi kana thutha ucio no ciraniro gutire mawira monekete my city hubs maranĩire no kiroto na nĩ atĩ na mawira maria akorirwo akĩra na state backed opportunities gutire kindu gikoretwo gikionekana kiria kiratũma rĩngĩ tuone ihiga haha nĩ tondũ augire ũhoro wĩgiĩ housing na agĩkĩonania ta mathĩna marĩa me Kenya tarĩ mawira ma moko magĩte housing na rĩu haha tũrĩ twĩha na he mbere ndi kana kilipu yo no umione na mwitwira riri no akirore kilipu yo hindi ria Kibaki aheririe thogora wa nduthi ukethi akiheria import duty akinyihia magoti nigetha nduthi ciikete ciuke nigetha unemployment inyihe ni undu wa ayuthi gukorwo matari na wira warika hindi niguo nduthi ciukire hindi yo Kimunyano we wari minister wa finance meheria nduthi kianjia guka Ruto we mwenyewe akirugama podium-inĩ akiuria atiriri we Kibaki turakuririe mawira maria uthondekete uratwira kuri andu marendia mboga thoko kuri andu mena boda boda mau nimo mawira maria watwirire haya we mwenyewe ri ni kamba riu coka haha turi agiuka gwika campaign eka campaign yao mama mboga boda boda akiongerera mugogoteni no uyu ngiongereire he andu ne agwetaga Hurubaro gwikari ikaragirwo ona Hurubaro ni ari ho tondu mugogoteni na Hurubaro ni iragitwarana maya nimo ataraga ni mawira riu akamera atiriri ni ngumatua mawira decent thaici andu aria mangikorwo mamurakarĩire muno ni acio tondu mari me worse than nuraririkana hindi maraceragio nigetha marihe magoti nginya makieherera namba ici cietagwo pay bill na lipa itagate no ingi pay bill iria ya kuriha bengi wikirite namba na tiru magicieherera tondu ni rerwo cikiingira ni guthagwo igoti ile roka uria igoti rigana atia aya namba 2 andu ari othe mathomete ndi urona mwanake haha tari uretwo Mwasaru 25 years no miaka 25 ena BCom ya finance kai no tha ici ri BCom githĩ nyamu ici cianyu ini cia mathabu kwa riu kwaria uhoro wa finance ri tutikire amwe muno
riu ri ena finance no wira uria araruta no wakwenjana no wakwenjana nduratwarana na uria kiraniro kiririrwo. Haya he muiritu wi hau uguo athire kwa National Youth Service agika diploma ya beauty therapy. No tha ici ri Kibadaski na dad yake andikitwo riu Kibadaski. Riu story ici ni nyingi. Ona Leon uyu Charo ri Leon Charo nake ri bachelor degree in economics and naikitie iyo ni degree ya bata muno tondu acio nio mangiri kuria Kenya National Bureau of Statistics nio mangira tuhe riu nona mathabu maya ma mawira unemployment level ri hana naki ni wi ungira tutariria tondu ni agikite statistics kai no igwa riro ya heirwo ati he was recently offered a temporary job at a local spirits and wines outlet. Wines and spirits hari aratna square Nyeri. Kai Jehova no wina degree he muiritu nyonaga TikTok haya ona kena degree no akoragwe mama mboga atinagia mboga wega muone matuni gutugathie atiriri andu anio marerirwo make nyumba nio maraoirwo mahigane ruto nio marerwo mathimaga ke nyumba tondu riu mau nimo mawira mari available uguo niguo ruto angika riu hau ni horigagwo the promise ri na reality ri nona job promise ino yari ho kana mawira maya meranirwo na reality ri ai ho ni different. By the way nona tha ici ungira andu makwandikire haha Facebook kana makwandikire kuria X makwire mundu wothe wina degree kana masters kana na wira uria araruta magutaririe niguo ngimenya frustration iria ciguku thiini wa bururi. At Ruto positioned himself as the leader who would aid youth unemployment by deliberately creating and organizing opportunities. Na ngwire kungikorwo kwi mundu wathomete andu ngwiciria timu ciake iria atumite kuria macinani agithoma kanitha na akimenya kanitha wa mbere irenda mbeca ni bia na agitwara na tukiuga uguo tutitiretigire tondu niguo gukiri especially aya maretwo Pentecostal na Evangelical ni marie ni mbeca agicoka agithoma akimenya kuria macinani boda mahinyiriirio ni maundu maya andu a mboga thuko mahinyiriirio ni maundu akimathoma akimenya maitu mothe akoragwo namo akimenya atiriri haha hatiri undu ngahingia no nigetha mathureri no muhaka njuge language iria megwika ngomerera Singapore akihuthira psychology hindi ona nderanagira Singapore yoka juzi riu thaisi kanwa kega riu thaisi tweritwo ni bazu mdomo tam oigane kanua tam kanua maguta eranira kanua maguta eranira no kuhingia hakuna wacoka kuria ground ugakora maundu ni different tariu ngwire ni ndiraiguire makiaria uhoro wa ni makite bara ni ndiraiguire majority ndidakiuga atiriri northern bypass western bypass ni ndiku northern bypass ni gwekwara kwa eastern bypass western ni ria kuma gitaru guthie ndenderu na yo ti uhuru atigite ndiku igacoka igakinyitana na roka atigire ndiku no ndu ni maragitara magakiuga no maendeleo ma thirikari akoiga northern bypass ni gwikwo dualing akiuria atiriri twina maendeleo andu nao makamuria atiriri northern riu ni ria yumite hau rwaka igathie koimirira Ruiru koguo matiambiriirie ihio dualing ni kwambiriria okay no riu andu makamuria atiri sawa no igo uguo inayo cost of living na no thirikari no ngwira yo cost of living ni mutu makamera mutu ni mugu ina cio nyeni ina gwethogora maguta ma go transport ino ikorofia tha ici ririru rirauma between ciringi 30 na 50 ikorofia ririru ujire ni andu aigana mangi na niguo twendete no ririkanaga tu irio twiho twikagira ugekira kaboga haha na kamucere haha waco ugekira gakorofia haha ugagitwarithania tasty food but it is unaffordable ona mboga yo yenyewe ri hena mundu Ogolla haha political analyst aruga atiriri at the communists needed to drive economic transformation ni health education treasury labor and industrialization are either underperforming or being mismanaged
reke ngwire kaundu na nigukuhe analysis yakwa nona president ona agithie handu tari iriekaga town halls ndakuaga minister in charge ndakuaga PS in charge ndakuaga technical staff, he's everything rukuguo atwarithagia economy uria we arenda agora driver arikanga ari mekanika kila kindu ona guthambia kawo no ritindika riu unjire atiri maundu maya mothe ari hotate and let me reke nguririkanie kaundu ndathomire na Kibaki no ririkane cabinet ya mbere ria Kibaki ya craftire nĩ marĩ na MOU na LDP nigetha kugie na NAC kana Rainbow Coalition no riria ikarire thi guthondeka ministries acaragia mundu uri ungimuteithia brain theri na riria aikarire thi gucaria technocrats andu aria taru mundu uria watumirwo KRA etago Waweru undogotere magoti mekuigana ku implement programs agituma Njui kuria university akimwira ndirakorire university 5 ciana ni nyingi na nĩ ngũcitwara free primary education uguo nĩ ndĩrabatara university ingĩ nigetha ihinge 16 nginya 20 nigetha thomithie ciana iriku ici akamuiga hau strategically enda mundu wa kumuthondekera economic planning ya heirwo Anyang' Nyong'o na hindi o Kibaki ri niwe urethondekera list ti kwirwo economics riure kwenda kuria atiriri okay uririkane riu thirikari ino ya Ruto ri maritwa ni gusuggestwo masuggestagwo ati kiro uyu haha we ndaikaraga thi akarora no ungimuteithia development auga ni arareheirwo ritwa na wanaigua Gachagua akiuga ni atwarite ritwa ria JB rikeherio koguo ni gutwarwo matwara if you are a leader ni ucaria andu aria mangiguteithia you surround yourself with talent ya gukwachivithia maundu maria urenda ni uririkanaga Vision 2030 yathondekirwo ni Wahome wa Gakuru he muthuri wiho wetagwo Mugo Kibati wari East Africa Cables riu ona nditindagirirwo yathondekirwo ni Mwangi wa Equity ariho andu aria maramenya niki macroeconomics na microeconomics cirenda atia magithondeka strategic plan ya Kenya reke tutige riu tathii kana tutigana bainai nigetha mwiyurie kana no turathii uria kwagire ndira tuikuruke haria Kianda tuthikana bemwe haria Kianda mundu gwitwo Thaimoni tondu ngenda gukuria atiriri you know maybe ni tufatie gukigeria mundu ungikite economics I don't know agitongore tondu aiko Kibaki agite economic icio ri by the way ona ti necessary ri gwire economics ni ta muturire tondu menyo uyu tu nake atwira niwe the most learned ndandu yagikite botany no na riu haria Kianda turerwo horo wigie why did Nyoro is a problem for Kenya Kwanza government haria Kianda riu nitwoka kwendende Nyoro nigetha tucoke makanitha haria Rugongo nitwombe tuthie nginya karatathi kana bai thathatu ni tondu niho ndirona arambira kuria ciuria igire ithatu acia uria maundu maikarite karatathi kana bai thathatu twahiuka hau na ni ukuona ati Kiharo MP Ndindi Nyoro ni akoretwo agika has rubbished President William Ruto's latest move ya guthondeka multi-million shillings National Infrastructure Fund akiuga atiriri it is mere campaign tool to popularize his 2027 re-election bid. Mundu gwitwo Ndindi Nyoro mubunge wa Kiharo aroria Ruto atiriri tabawire ya Kenya atiriri utugite ati ni urenda kuiga fund ya I think 5 trillion ya it is 5 trillion tabomeri atiriri ni ati ukoretwo ugika na trillion iria ukombete na kuiga atiriri tukombete kuma trillion 4 kuma hindi ria Ruto oire matamu ma utongoria what have you done with 4 trillion na by the way ungienda gu confirm ati ndema tukombete trillion 4 kuma riria ingirire ingira tu kire website ine ya Central Bank the figures are there for you to see ona ungikingira bunge you will see some of these figures na ni ukuona infrastructure projects iria ihetwo mbeca itondu ti thiri nigetha ukimenya atiriri ukombete trillion 4 na tutire turona undu wikite nacio wona twakunengera 5 ri na ici 5 by the way ri cirauma kwendia assets cia thirikari ku partner na private sector private sector partner no ni kuminia atiri no gukomba kate no gukomba na external partners kana investors still no gukomba rĩu gatiri hari trillion 4 irio kombete ri tutionete tondu cia mafarari ni partnership ire ko tugwika taru housing ire turaruta mbeca nyingi ri
ikoretwo bado igikwa that partnership iyo na still o we urutite igoti ugacoka ugathie kwenderio uthio kenderio nyumba iyo riu ni kiuria kiuragio atiriri no toria muheani wa taranda ri uyu wi bible-ini ri uyu aheirwo 2 uyu ungi akiheo 5 uyu ungi akiheo iria aheirwo acokire guka kuria niki wikite na ine getha wongerero na akiuga kwi mundu gakorwo na tunini na atunywo he uria wina nyingi sinengerwo uria wina nyingi tondu we ni ahotete kuonjorithia na niki ororio atiriri agikorwo tiririoni 4 tutirona tangible projects ri inayo ici 5 urauga actually isi trilioni cinya ndinde arauga atiriri horo wacio na ni njui we na mundu wa mathabu aroiga ati mbeca ici ri ni mbeca cingiakorwo cikidisperse thini wa 290 constituencies na irute wira ikorwo o constituency ikinengererwo approximately 12 billion for development na gathie na mbere koiga atiriri thini wa every constituency ri ni ngirakorwo have a 1 billion worth of a water project 1 billion worth of an irrigation project na oro 200 schemes of rural electrification na ndende ni acoka handu nyendete muno basic infrastructure barabara ikoragwo categorized ta secondary infrastructure basic infrastructure ri niyo ndende arauga uhoro wa mai tondu mai ni megukwenebo households ona mekeka irrigation na hau uguo thutha wa nyumba karia gakuragia gaboga na tunyeni nigetha ucovu gathina gaka ka kitchen budget na gitunguru no kanyanya utige gutinda ugitengera thoko iria cina goro nona niwe nyihiria household budget mai ma no mahuthe na irrigation large scale uguo ni basic infrastructure ati no tuhote gukuria kiria tutari basic infrastructure ngindikiri thitima no weke production utari na thitima kana manufacturing utari na thitima ona gucinirira tariu riria Kibaki arehire uhoro wa thimu kwagiria andu aingi muno mandikirwo ni thimu kwi mundu wendagia thimu kwi mundu wendagia data kwi mundu wendagia airtime kwi mundu thondekaga thimu iyo kwi mundu wendagia spare nginya kaveo wikirite thimu na iria ni njikirite thimu he andu no na industry yo ni yahinguka mundu wa gucinirira urenda kunjira ateithĩtie andu aigana aingi nginya angi ni magea na student marathomithia wira uriku wira uyu nduthi cioka igikiriete another whole industry ithu tuonaga rider na mundu uria akuite uyu wi thutha wake witao pillion passenger no kwina andu a spare kwina makanika kwina andu a oiro kwina andu a ngirithi that's a whole industry nigetha omike no igua ni urabatara basic infrastructure no riu aya maugaga atiriri tunajenga barabara na barabara ni secondary basic ko tugithie ko tondu riu turero atiriri isi thiaga kuheana ni mishahara road project is a separate loan called securitization kuga atiriri he mbeca utari nacio tariu ici cia fuel levy ugucioya going forward nduri nacio tondu ti fund ugakomba na icio mbeca koguo security iria twitaga collateral ri ya kuigirira ri tariu ugithie bengi ni witagio akorwo ni ngari uragurirwo ri muonaga ngari iyo na mukuguriri koguo logbook ikwandikwo kijana wa mwalimu na bengi ya ngoro itagwo kihumo makandikwo mari eri iyo niyo security kwi mundu witagio mugunda kwi mundu witagio ngari iria arakigurite ituike security riu ino ya gukomba ri ino ni ya future taxation ati ni tukoya railway levy iganona ni tukoya fuel levy iganona ino ni Kenya aya ketukinyie hau ni tondu wa mahinda no Nyoro igatiriri he is strongly Nyoro also strongly warns against the introduction of any new taxes to finance the proposed infrastructure fund. Yaro igatiriri Kenya populace is already overburdened. Na twahota gukinya hau na njira ino private sector ni kwihoka thirikari ino ni ngwiraga ni gukorwo na crisis ya riri guku thirikari-ini ya kwihokwo angikorwo uri uranjirire hwairi na tuhuthire tu ona tutekuhuthira psychology ri tuhuthire tu sociology haya ingikuhenia umuthi likelihood yaku na ta gukuhenia rucio iho iguru muno toria twahuthagira riri na andu a M-Pesa metikire ndi mahuthire kwi hindi wathiaga M-Pesa ugakora ndiri na float ungithie M-Pesa A
ukore ndiri na float umuthi na rucio kwire ndiri na float no ira ni urathire C urakora ina float no umuthi wathi wakora ina float assumption yaku ikoragwo atiriri ndakoragwo na float C no ukoragwo na float koguo ni ukunjira kijana mwalimu wenda mbeca ri thiehengania no ugikwonera mite 10 no ugikuonera you get me thirikari already na crisis ya kuoneka ni irahenania so no kumitikia ekuria private sector aminengere mbeca nigetha ati maake ni akenya igana mekumehoka ati ni mekumane mbeca kana ona international partners acio marauga na nona parastato ikiendio ri na assets cia thirikari ikiendio nigetha ithondeke fund ino ri already kwina ciuria na ciuria ici tiracokio andu no etagwo twamitate neta kugucania ndurenda gucokia ciuria ona ndurenda gwika public participation we urehura githuri ukauga no muhaka njike riu ri turakira no ni turu ya gwika campaign obviously ndeka ciakwa ni guthire irathi ndina ndeka inyanya ni mugwanja Kenyambe ndimenderie mucere tucoke na ngathiti ya Daily Nation tona wina maundu maingi muno ndirona mekirwo ritu na ngathiti ya The Standard. Thank you. Ndenda tule mucere mabrama makirethi mathi ndirenda uruge mucere ngima we have rice ugali no ndenda urie mucere wa mucere Jamii Pishori Rice ni mucere wihotanire ni rutaga mucere mwega wina mutarariko wina cama mwega mucere ndunyitanaga umaga kamwe na rira rugira family yaku kana ni pilau kana ni gutherukio kana ni mucere wake wa gutherukio kana ni fry kana ni pilau ndungithie hathara ungietha Jamii Pishori Rice. Leo mabraini makirethi mathi ni maturaire ofa ya mwanya ni tondu waingira nduka yothe ya Naivas supermarket hari kilo ya mucere uyu urenderio na 250 hado magana 3 kilo kendio na 490 na kilo 5 kendio magana 999 hado hagiri na magana 5 ugienda gutuika stockist kana gwitia mucere horira Alex wa Jamii Pishori Rice kwitokera 0700 081115 0700 081115 twali horogie Jamii Pure Pishori Rice wa quality begins. Okay. Wanilie na Alex wa Jamii Pishori Rice na nigetha ukorwo ugikigia na mucere mwega mucere wa kirathi kia iguru. Aya nitoirekereria Diamond niguo toinekereria Diamond ndia kuigua na ndenda turuge ngathiti ya Daily Nation kana tikana baimwe kana tikana baimwe karari horo igie the last moment of Jirongo nera kujwa gikwa kumana na mutino wa Aurora through veteran politician said Jirongo abite kuguthukia murata wake mwena wa Naivasha Hotel shortly before he died in a road accident at Karai area. Akwire agicoka kuma mwena wa Naivasha ndagika nini some minutes past 2 am on Saturday na kuragitwika ati ni ali na kamucemani ngora tujithanire tuno ya Jirongo tori na ndagika nyingi neno irerwo death on highways ni tondu ona kera kwire kurumira accident kana mutino wa Aurora. More people have been killed in road clashes this year compared to last year. Na with na tukakirwa tirire kuna resolution ile irambekwo resolutions of emergency government meeting over the alarming death toll. Na wekaga no atari ya Jirongo iyo ndikumikiria hau undu wau ari na mucemanio Karen agikiuga inukie murata wake wathia Naivasha riu akiuma Naivasha niguo agia na accident iyo no tumikinyie hau tondu ni mutino na ndigwicirio nake akiuma guku Nairobi ri athia ageke mutino niguka ukaga na kwiragwo tenderwo rinja nduri mwithemere na ni pole gwi family haha naho ha road crashes hekiuria rimwe ndeyuragia thirikari ikoragwo reactionary handu hekorwo i objective tondu riri taru ni hindi twi December nima ne magituhe statistics magacoka makauga atiriri riu festive season ino ni mugutuona mugutukora bara everywhere ni marakira mobile court kwina nginya igoti kwina extra road blocks kwina camera crackdown on motorbikes right twasiekera kiumia ici igiri tondu no ciumia igiri actually kwina nginya anti-graft officers along major highways
Magi riu urarehe anti gravity na riu aya ni oru muno nio turerirwo ati no nginya tumuhe mbeca cia maguta nio githitio tukiragwo no batuma mbeca cia maguta namba 2 twi kuria barabara no toy muthigari arenda ki muthigari ri arugama barari ndari kuku enforce ati safety hau kurogota kiria ekuona na nicio yo cithiana hairaki ekuria ciitagio wa makora atari haria gitaru ni moimagira tene muno tiga ni ru bara yihinge hau gitaru kidogo gitaru haha kagemi umakoraga tene muno moimagira tene muno ni road safety riko marahi na ginya makabane defiance thiko ici tondu enio ikiragirwo kuneana ri aneanite ndangirugama nie ne njukite na matatu ngona amwira ahura matawo na gathie tondu hekiria megukirikanire na nikineane riu ndirakwiraniria action cia guthondeka mbeca tondu riri marari kuma January nigetha wikire maundu mangihota kunyihia iko ici namba 2 tukiuga ni nyingi ri ni turarora the total population ya ngari ya aria marathi maguru pedestrians ya andu anduthi mundu wa muithikiri mundu wa mogoteni uyu karora the general population hendi twaragia statistically tukerana atiriri taru population ya Kenya tukiambiriria kuheo wiathi yari milioni 6 tugikinya 1969 census yari milioni 9 tweka 2019 turari 50 million thaici ni kuga agikorwo turaciara ciana 1.5 million every year ri tukaciongerera ona urutite aria maragikua ri we are about 54 million koguo accident ici kuringana na bara citu uria ihana tondu bara nicio njuru makiria timakagwo bump itimakagwo citire foot bridges citire ki riu koguo ukiuga ni makuite ri ni urarora the population as a whole na kindu giki riu gia guturehera road blocks na kiri ni mbeca ire wewe ndereba umenye ni mbeca ire kate especially wewe na PSV na commercial vehicle na mundu wa nduthi ungithie ma police station nduthi iria cigitwo kuo ni nyingi muno kinyandiga gwa andu acio mathukuma ate reke tuki matha ni ndaigatwo ni Simon ati kunyingata njira atiriri ati ciganagira macako ni kweheranira na tukieherera aya macako ri ni wega tuthi gathiti sanire andu mehuge magithi gwetha mawira tondu Russia andu henio no menye gwambagiririo guku ni undu wa Akenya gukorwo me desperate ri na tuhuthagirwo ni agency acio o ta uria tuhuthagirwo ni politicians baroya andu makamahumba nginya itambaya matari ya kanitha nigetha meke mucemanio kuoneke kuri na andu hindi yo ni mundu ekurehete yake mo itambaya riu ri no muhanga twirore nginya kuria nja tondu riria wi desperate kwiragwo mundu muhutu gutire mundu atangita maitu riu tureta nginya Russia maitu na wathi gutwarwo bara-ini no athi gutwarwo bara-ini koguo no wega twihuge ni tondu o toguo ngugite haria tukiambiriria atiriri wirima ndungithirwo ni thina no wi muoyo wina chance ya ku fight thina okume koguo wahota guthi Russia utige family yaku ikinyamarika na enyamarike zaidi enyamarike kiafio no riu ri he hindi itabire magari mwe Kenyans muno ni agents aya nona werwo taru he mwanake ndironire no ndimwite muthuri tondu akiri na mutumia na twana ahenerio guku arathi gutuika ndereba Russia no akinya Russia aresto anengerwo mucinga niyo na ndikiwe kana ni magithia training kana mundu aneo mucinga gathie akirina mweri ri agikwira front line ni oru muno ni tuinekiriria ukumera atia ake tuinekiriria na njira ino no amenya riu ndona ta show ino ari akwa ya mwisho twina no gwecia wiki ino niyo tukuhinga nigetha tuthie kirithimathi na nie tondu ni Tuesday ri ndi huyu gutigira ici nginya ugithio Sunday ni na ni akwa ndona tari muthi ya mwisho yari kiratha ndukijitikirie ndi mabici tu Christmas njega kana festivities na mwaka mweru wina irathimo na mari megukumia kabisa na mutigakiriganirwo twana ni turekire kigerio ni magucoka thukuru January February riu tukirore hau kabisa no mugie na ihinda riega festive season na mundu uria ukiri na kaburi gake ararunda ri kana gicogo ararunda ri ona ni ndingikiaga o handu ingikia
Kugo no unjitire na ni aria nguhota ri ni ngumetira. Thank you. Thank you, nĩ twacokia ngatho na ũgĩe na thigũkũ njega. Thank you nĩguo twatwara nawe mwaka mũgima. Ona nĩ kwĩrutĩra nĩgetha tũke twaranĩrie na andũ aya. Tiga tũgĩa na ũhũthũ nĩ ngatho cia mwanya. Asante sana na ni njuge nĩ thank you nĩ kuhe chance ĩyo. Nĩngwĩra ati ithuoge mũno gũkũ no nĩ tũheagwo chance nĩgetha tũgachambua na tũgagĩtetera Wanjikũ tondũ nĩagire mũteteri. Kabisa. Thank you. Ngatho cia mwanya na ũrume gũkũmia. Nawe taguo. Na no ngũkathi gũkũ. Asante sana, you are most welcome. We karibu muno. Thank you. Gathimo gatikahore. Gatingi. Kaikare keoni. Last year nikahorire muno no. Nikahora. Mwaka ũyũ ndukahori. Ngatho cia mwanya. Asante sana. Thank you. Haya. Tumana kijana wa mwalimu thĩinĩ wa studio citu thĩinĩ wa ikĩreka rĩa Njoke Mũhũngaĩrwo. Tũtinakĩhota kũhutia mothe. No nĩ ndatigia cia mbĩtĩka cia Kiambu tondũ na majority leader wa kaunti ya Kiambu nĩgetha kĩnjĩre atĩrĩrĩ Kiambu kaĩ kũrĩ na mbuka na nĩ atĩa gũkũ mahumba na iremba nginya ndĩronaga nginya arume matiĩkĩragwo itamba cia ngĩrudi ndĩronaga takĩrĩria mũndũ mena gĩtamba kĩa ngĩrudi akĩhũra rũhĩ rĩu nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere nĩ tũkwaria ici na njukanĩrĩrio na mbugĩrĩrio atũrakũrio tũkĩona thĩinĩ wa